Wende ya igongona rĩa mitha rĩa kũgĩra ũboro President Mwai Kibaki akĩerekeria ndũmĩrĩri yake kũrĩ ateti. Mũthikabu mũnene wa diocese ya Nyeri Anthony Muheria ũrĩa ũgũtongoragia igongona rĩrĩ orĩtie atongoria na ateti gũcunga mĩario yao nĩguo matikae gũkorwo ndaraca ya muku na rũmena gatagatĩ-inĩ ka Akenya. Sanitize our mouths, our hands also. COVID is not yet gone. But more our mouths. Let's get the toothpaste sanitizer. That's how we'll keep the faith. This, I'm sure, Mzee would ask us. If I misplace his words, Mzee, forgive me. But I am sure he would say just what he loves for our nation. Let God be on our lips. Thank God. Let's say, if God wishes, I will. St. James tells us. Let's also say, sorry, God, I stumbled. And also say, here I am, Lord, to serve you and to serve our nation. Our nation needs you. Na kuona twerekeire ibinda rĩa kĩthurano mubano mwega wa ũtongoria wa Mwai Kibaki nĩguo kuĩte ndũmĩrĩri ũmũthĩ ateti makĩririkanio bata wa kwĩgita mbara cia kĩroho na kũbe Ngai na magongona ma kĩgĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Many leaders come to our churches to converse with their phones. They come, their phones out, in. They even have very lively conversations in our churches. We see it. And I say, it's not me to tell you, but Mzee, when he came there, that's it. Nothing, no messages. He told the messages as he leaves. This is respect to God. Great respect of the sacred spaces. He never asked to speak. He just walked out and greeted the people as he moved out. Bari kubera ũndũ mwena wobanĩri Muheria ogĩte ũyũ nĩ ũndũ mũtongoria wothe agĩrĩirwo gũkorwo naguo ngoro-inĩ amũrĩrĩ na ũrĩa itharaita rĩa kuonania wendo kũrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ. You are called to humility, to ask pardon. Dear leaders, the good fight is a fight of reconciliation, of asking forgiveness, of acceptance. The good fight is a fight to care for the lowly. It is not the rowdy and meaningless chanting against one another. Rugendo rwa President Mwai Kibaki rũgĩkinya mũthia makinya make megũtũra marũmĩrĩirwo nĩ aingĩ kuma rũciaro rũrũ nginya rũrĩa rũgoka. Burukoboro President Mwai Kibaki ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Masi wadia wa Mũrĩithi.